Tunataka kuomba. Bwana, tunakutambua na kuabudu siku hii ya leo. Tunakutukuza kwa sababu wewe ni Mungu. Tunakuinua kwa sababu tunajua haiwezekani sisi kuwepo bila wewe. Hatuwezi ishi bila wewe. Hatuwezi ishi ona baraka zako Bwana bila wewe. Tunahitaji mkono wako. Tumekusanyika mahali hapa ndiposa tuweze kukushukuru. Tunaomba uwe na sisi, na kwa sababu tunataka asubuhi hii ya leo unene nasi. Tunaomba Roho Mtakatifu wa Mungu akanene nasi, akalete ufunuo kwa kila mtu kwa lile neno tutakalolisoma katika jina la Yesu. Asubuhi hii Bwana, tunakabidhi nchi yetu mbele zako, ndiposa Bwana ukaweze kutushikilia, kwa sababu tunajua hatuwezi bila wewe. Bwana, tunaomba ukaweze kulinda nchi yetu. Tunaweza Bwana ukaweze kulinda viongozi wetu. Bwana, tunaomba hata kwa viongozi wetu wa kanisa. We commit our bishops before thee, O dear Jehovah Father, that Lord you bless them and you lead them. That Jehovah Father you protect them in the mighty name of Jesus. That Jehovah Father, even the other church leaders, Lord, may you remember them and you bless them. Katika jina la Yesu. Hata wakati huu kuna COVID-19. Lord, we want to commit our nation before thee, that Lord you protect us, that Lord you protect each and every one of us, oh dear Father, in the mighty name of Jesus. The Bible says in the book of Numbers 31, verse 49, that after the Israelites came to were in war, they came to Moses and said that we have counted, and each one of them is there, oh dear Father. Each one of us is there. Lord, we pray, Father, even the end of COVID-19, because we believe that you are going to take it to the end, oh dear Jehovah Father. We will be counted, and each one of us will be there. In the mighty name of Jesus, I pray to each and every person, oh dear Jehovah Father, that Lord, you protect our families, that even after COVID-19, we will be counted, and no one in our family will be missing. No friend of ours will be missing. In the mighty name of Jesus, may you protect this county. May you protect this other constituency. In the mighty name of Jesus, each and every part of other sub-county be committed before thee, that Lord, you protect us, oh Father. In the mighty name of Jesus, we thank you and we praise you because you have heard our prayer. And in the name of the Father, the Son, and the Holy Spirit, we pray. Amen. I want to share the word of God today. And my name is Peter Goya. I come from Othaya constituency. In fact, Mukalo South Diocese in Othaya. I want to share the word of God. And before I share the word of God, there is something I want to share with all of us this morning, because there is something that I was thinking yesterday. We all sanitize ourselves with the blood of Jesus. The way we are doing because of COVID-19. If we all sanitize ourselves with the blood of Jesus, the way we are sanitizing our hearts, if all Kenyans would keep distance from the sin, the way we are doing, we are keeping distance from other people because we don't know whether they are positive or negative. If all of us will quarantine ourselves, we quarantine ourselves to seek the face of the Lord, we would, the way we are doing to avoid this coronavirus. If all would fear and hate sin, have mercy upon us, and the God will be the God would show us mercy and avert his judgment. Coronavirus is a wake-up call for humans under the sun to know beyond doubt that there is God in heaven, greater than everything else. He has stopped everything else because coronavirus is a wake-up call for us to wake up,
for us to know that there is no other God apart from God of Israel, God of heaven. Amen. So what I'm saying here is that we should all try to do what we are supposed to be doing, even if we are at home. The church building is the one that is closed. It is not the church that is closed. It is the church building. So we should pray every minute. We should pray for our nation. We should pray for the whole world. The Bible talks of praying for Israel. We should pray for other countries, such that even God of heavens can hear our prayers and he'll be able to bless us. That is Mark 4. Mark 4, and I'll read from yes, Mark 4. I'll read from verse, let me see. Yes, Mark 4 verse 38. The Bible says, na niä maheaga ũhoro na ngerekano nyingĩ ta ici o ũrĩa mangĩahotire. Nĩ Mark 4 Mariko 4 mũhari wa 33. Atĩ na niä maheaga ũhoro na ngerekano nyingĩ o ta icio o ũrĩa mangĩahotire kũigua. Nĩ Jehova waheanaga ndeto, kana nĩ Jehova waheanaga ũhoro na ngerekano o ta ũrĩa andũ acio mangĩahotire kũigua. Ũguo hĩndĩ ĩrĩa ũkũigua mũhunjia na akaria ũhoro na ngerekano, mũkaigua gatarĩ tũrũgano, Jesu noguo aragia na akaria na ngerekano. Na rĩu nikauga atĩrĩrĩ mũhari wa 34, na ndamaragĩria hatarĩ na ngerekano, no arutwo ake mwene acio nĩamataũragĩra maũndũ mothe rĩrĩa hatarĩ na andũ angĩ. Nĩ wega kwĩyũria kana ithuĩ nĩ tũthiaga gũcemania na Jesu hĩndĩ ĩrĩa ithuĩ tũrĩ kando tũgathiĩ gũcemania na Jesu hĩndĩ ĩrĩa hatarĩ na andũ angĩ rĩ? Nĩ wagĩrĩirwo nĩ gũcemania na Jesu hwaĩ-inĩ hĩndĩ ĩrĩa hatarĩ na andũ angĩ, tondũ Biblia yauga athiaga gũtaũrĩra arutwo ake ũhoro hatarĩ na andũ angĩ. Ithuĩ nĩ twagĩrĩirwo nĩ gũkorwo tũrĩ in a position tũgũkorwo atĩ rĩu ningĩ tũrĩ njĩra-inĩ cia Ngai, akahota gũtũtaũragĩra ũhoro hatarĩ na andũ angĩ. Biblia gũkũ ĩkiuga atĩrĩrĩ, na mũthenya ũcio hwaĩ-inĩ wakinya, agĩũka akĩmera nĩ tũringe mũrĩmo ũrĩa ũngĩ. Magĩũka magĩtigana na kĩrĩndĩ kĩu, magĩtwarana hamwe nao marikabu-inĩ. Ũguo nĩ kuga atĩrĩrĩ, hĩndĩ ĩrĩa Jesu eraga arutwo ake atĩ rĩu ningĩ matigane na kĩrĩndĩ, okorwo ithuĩ nĩ tũkwenda gũthiĩ kũraya, nĩ kũrĩ kĩrĩndĩ tũrabatara gũtigana nakĩo. Okorwo nĩ tũkwenda gũtoria COVID-19, nĩ kũrĩ kĩrĩndĩ tũrabatara gũtigana nakĩo. Maũndũ marĩa tũrekaga tũtigane namo, nĩgetha twambĩrĩrie rĩu ningĩ gũtwarana na Jesu, tũtigane na kĩrĩndĩ gĩkĩ kĩngĩ. Ona hĩndĩ ĩrĩa tũra-advise kĩndũ gĩtagwo social distance, nĩ gũtigana na kĩrĩndĩ. Na nĩkĩo Jehova aratũmire atĩrĩrĩ, tuonaga rĩu ningĩ maũndũ mothe tarĩ ithuĩ kana tũkora kũma-worship. Rĩmwe kũrĩ andũ ma-worship-aga aini, wothe nĩ ũrũgamĩtio. Kũrĩ andũ angĩ ma-worship-aga mathako mothe nĩ marũgamĩtio. Stadium ciothe nĩ cirũgamĩtio. Kũrĩ andũ ma-worship-aga mbeca, economy yothe nĩ ĩrũgamĩte. Ona rĩu ningĩ nginya Nairobi Stock Exchange ĩkarũgama, ti tondũ wa kĩndũ kĩngĩ, tondũ nĩ tũrabatara gwĩ quarantine nĩgetha twĩtware kando ithuĩ enyewe, tũikare rĩu ningĩ gwĩcũrania ithuĩ tũrĩ ithuĩ, tũhote gwĩcũrania ũhoro wa Jesu, tũhote gwĩcũrania ũhoro wa Ngai. Ũguo ndĩrenda kuga ona hĩndĩ ĩrĩa wĩ mũciĩ, tiga gũikara atĩ rĩu ningĩ no ũguo, reke tũgerie mũno gwĩ quarantine na gũcaria ũhoro wa Jesu. Biblia ĩkauga magĩũka magĩtigana na kĩrĩndĩ kĩu, magĩũka magĩtwarana hamwe marikabu-inĩ o ũguo atariĩ. O ũguo Jesu atariĩ, ithuĩ nĩ tũrabatara gũtwarana nake o ũguo atariĩ. O Jesu aikarĩte noguo tũrabatara gũtwarana hamwe nake. Biblia ĩkauga atĩrĩrĩ, atĩ na kwarĩ na marikabu ingĩ ciaranĩte hamwe nake. Ithuĩ nĩ wega twĩyũrie atĩrĩrĩ, ona nginya ihinda rĩrĩ rĩa COVID-19 rĩ, ũrĩ marikabu-inĩ ĩrĩkũ? Nĩ marikabu-inĩ ĩrĩkũ ũikarĩte? Tondũ Biblia yatwĩra kwarĩ na marikabu ingĩ, no rĩu ningĩ arutwo ake magĩũka magĩcagũra marikabu-inĩ ĩrĩa yarĩ na Jesu. Ona ithuĩ ihinda rĩrĩ Kenya tũracagũra marikabu-inĩ ĩrĩa ĩ Jesu. We mũtumia, we mũthuri, nĩ wega gũcagũra marikabu-inĩ ĩrĩa
Jesu tondu kuri na marikabu inge matũra-inĩ kuri na marikabu inge bũrũri-inĩ no nĩ tũrabatara tũthiĩ na marikabu-inĩ ĩrĩa Jesu arĩ namo makũmbĩ ma maĩ magĩũkorwo magĩtwo gwĩkĩenda kũiyũra maĩ hĩndĩ ĩrĩa rĩu ningĩ andũ aya mathire na nĩwaigua kwarĩ na marikabu ingĩ Biblia yatwĩra atĩrĩrĩ atĩ andũ aya rĩu ningĩ hĩndĩ ĩrĩa matiganire Biblia gũgĩũka gũkĩgĩa na kĩhuhũkanio kĩnene kĩhuhũkanio gĩtiokire marikabu-inĩ ĩrĩa yarĩ na Jesu gĩokire nginya marikabu-inĩ icio ingĩ ũguo hĩndĩ ĩrĩa guoka kĩhuhũkanio ta kĩrĩa tũrĩ gĩa COVID-19 nĩ wega kwĩyũria atĩrĩrĩ niĩ ndĩ marikabu-inĩ ĩrĩkũ tondu okorwo wĩ marikabu-inĩ icio ingĩ nĩ ũgũtazama lakini ukiwa kwa ile marikabu ile iko na Yesu hautatetemeka nĩ ndũrĩ hĩndĩ ũrĩmaka tondu wĩ marikabu-inĩ ĩrĩa yagĩrĩire nĩ wega tũikare marikabu-inĩ ya Jesu Biblia ĩgathiĩ ikauga atĩrĩrĩ atĩ rĩu ningĩ marikabu ikenda kũiyũra maĩ ona icio ingĩ no ciendire kũiyũra maĩ no Biblia ĩkauga atĩrĩrĩ we nake arĩ mũthia-inĩ wa marikabu akomeire muto etoro magĩũkorwo makĩmwĩta makĩmwĩra atĩrĩrĩ mũrutani githĩ ndũkũria tũkĩũra magĩũkorwo makĩmwĩta magĩkĩmwĩra atĩrĩrĩ mũrutani githĩ ndũkũria tũkĩũra hĩndĩ ĩrĩa rĩu ningĩ mamwĩtire Biblia ĩkauga atĩrĩrĩ atĩ nake Jesu agĩũkĩra agĩkania rũhuho na akĩĩrairia atĩrĩrĩ kira ũhorere Jesu hĩndĩ ĩrĩa okĩrire agĩkania rũhuho tondu Jesu ndarĩ kĩndũ atangĩhota gũkania tondu Jesu nginya na COVID-19 no ende kũmĩrũgamia iyothe no hote kũrĩrũgamia Biblia ĩkauga atĩrĩrĩ agĩũkĩra akĩĩra rũhuho kira na akĩarĩria rĩu ningĩ nginya akĩarĩria rĩu ningĩ rũhuho na agĩcoka rĩu ningĩ agĩkania rũhuho na akĩĩrairia atĩrĩrĩ kira ũhorere akĩarĩria rũhuho na gũtirĩ mũndũ tũrĩ twaigua kũhota kwarĩria rũhuho gũtirĩ mũndũ tũrĩ twaigua kũhota kwarĩria rĩu ningĩ iria rĩgokorwo rĩkĩbehave kũringana na ũrĩa angĩenda no Jesu arĩirie rũhuho agĩcoka akĩarĩria rĩu ningĩ iria cigĩũka igĩkira makũmbĩ magĩa kũhũrana no ndienda gũkũria atĩrĩrĩ mũrata wakwa ũngĩkorwo arĩ marikabu-inĩ icio ingĩ andũ acio angĩ marĩ marikabu-inĩ icio ingĩ hihi mekire atĩa arutwo matiamakire tondu nĩ mamenyaga Jesu arĩ o haha hakuhĩ ithuĩ nĩ tondu tũrĩ akristiano tũtingĩtinda tũkaka nĩ tondu wa COVID-19 tondu nĩ tũramenya Jesu ndarĩ kũraya arĩ o haha hakuhĩ no gũkoma akomete agakomera muto tũrabatara kũmũringaringa tũkĩmwĩra Jesu ũkĩra tondu no hurutanire ũkĩra tondu iria onarĩo nĩ rĩtuĩkire rĩu ningĩ rĩa kũhũrana makũmbĩ nĩguo ndĩrenda kuga atĩrĩrĩ ithuĩ twĩhokete Jehova tũtigũtinda tũkĩmaka tũtikũrwo nĩ hinya tũtikũhinyĩrĩrĩka ona tũtigũ Bible ũguo ndĩrenda gwĩtĩkia atĩrĩrĩ ithuĩ tũrĩ marikabu-inĩ ya Jesu rĩ we wĩ marikabu-inĩ ya Jesu rĩ ona kũngĩũka rũhuho ona makũmbĩ mangĩhũrana ona kũngĩũka mĩrimũ ĩrĩkũ Biblia ĩraugire thĩinĩ wa Thaburi 91 atĩ rĩu ningĩ nĩyo tũtoranagĩria ona nowe tũhũranagĩra nĩwe rĩu ningĩ tũtegũragĩra mĩtego ya mũtegi ũyũ nĩ mũtego tũrenda gũtegwo naguo no ithuĩ tũtigũtegeka tondu ithuĩ twĩhokete Ngai mũnene Ngai wa Isiraeli Biblia ĩna mbere kĩuga atĩrĩ atĩ rĩu ningĩ agĩcoka akĩmoria atĩrĩrĩ mũmakĩte nĩkĩ ona nĩ ndĩrenda kũmũria atĩrĩrĩ akristiano mũmakĩte nĩkĩ na ithuĩ tũrĩ Ngai mũnene Ngai ũiguaga Ngai tũhoyaga na agatũigua Ngai tũthaithaga na agatũigua twagĩrĩire nginya ihinda rĩrĩ o ta ũrĩa rĩu ningĩ tũkũririkana Shadraka Meshaki na Abednego hĩndĩ ĩrĩa maikirio mwaki-inĩ handũ ha gũtinda rĩu ningĩ mainainĩte mũno ona kana kũmaka Biblia ĩrauga nĩ gũcangarara macangararaga kũu mwaki-inĩ ithuĩ na ithuĩ tũrabatara gũcangarara tondu tũrĩ Ngai mũnene na hĩndĩ ĩrĩa macangararire nake Biblia ĩkauga nake mũndũ wa kana agĩũka akĩonekana Nebukadneza akiuga tũikirie andũ atatũ mwaki-inĩ
na rĩu ndĩrona andũ ana ithuĩ nĩ tũkuonekanĩrwo na nĩ tũkuona mũndũ wa kana. If only we will praise the Lord, ona kũngĩkorwo kũhana atĩa kahae kũmũtetia twagĩrĩirwo nĩ kũmũgoca nginya ona ihinda rĩrĩ tondũ agũtũũra arĩ Ngai. Tũtikũmũgoca nĩ marĩa tũrĩ namo, kũmũgoca nĩ Ngai. Biblia yauga atĩrĩrĩ, agĩcoka akĩmoria atĩrĩrĩ, mũmakĩte nĩkĩ? Mũtirĩ mũretĩkia ona rĩu? Ithuĩ tũtũrĩte tũhunjĩirio nginya ona rĩu tũtirĩ tũretĩkia atĩ Ngai witũ e hamwe na ithuĩ? Nginya ona rĩu tũtirĩ tũretĩkia atĩ Ngai witũ nĩ wa matha maingĩ? Nginya ona rĩu tũtirĩ tũretĩkia atĩ Ngai witũ nĩ agũtũtoranĩria? Nginya ona rĩu rĩ, gũtũũraga mĩrimũ mĩingĩ ĩmwe ĩtagwo nginya ona ihinda rĩrĩ rĩ, Biblia ĩraugire atĩrĩrĩ, harĩ mũini ũraugire atĩrĩrĩ, atĩ tũtitũaga kũrĩa gũtarwaragwo. Kĩrĩa twĩkaga nĩ guoko kwa Jehova gũtũgitagĩra. Ona rĩu ti atĩ tũtirĩire kũrĩa gũtarĩ COVID-19, no guoko kwa Jehova nĩ gũgũtũgitĩra. Magĩũka makĩrwo atĩrĩrĩ, rĩu ningĩ Biblia ĩkauga atĩrĩrĩ, 41 nĩ kũrĩkia ndĩrarĩkia, nao magĩũka magĩtigĩra mũno, makorwo makĩũrania atĩrĩrĩ, kaĩ mũndũ ũyũ akĩrĩ ũ, kuona atĩ nginya rũhuho ona iria nĩ imũiguaga? Ona ithuĩ nĩ wega twĩũria atĩrĩrĩ, Jesu kahana atĩa? Mũndũ ũraigua na rũhuho rĩ, mũndũ ũraigua nĩ mĩrimũ rĩ, na gũtirĩ mũrimũ ũkĩrĩte rĩtwa rĩa Jesu. COVID-19 ndĩkĩrĩte rĩtwa rĩa Jesu, tondũ nginya ona rĩu Jesu arĩ ũgĩteithie na nĩ agũtũtoranĩria. Rekei tũhoe. Mwathani nĩ twagũtĩĩa mũno, ona twagũcokeria ngatho. Nĩ tuuga nĩ thengiũ nĩ tondũ wa kĩroko gĩkĩ. What you have this new day, O dear Jehovah Father. The Bible says that this is the day that the Lord has made, which we shall rejoice and be glad in it. Nĩ tũkenete nĩ tondũ wa gũtũhe mũthenya wa ũmũthĩ. Twagũthaitha ũtindanie na ithuĩ, na rĩu ningĩ ũtũtoranĩrie. Na nginya mahinda-inĩ maya Baba, hĩndĩ ĩno kũrĩ na kĩng'ũki gĩa COVID-19, Mwathani nĩ twagũthaitha ũke nĩgetha ũgitĩre bũrũri witũ. In the mighty name of Jesus, ukababa nĩgetha ũtũgitĩre. No ngĩona mehia marĩa twĩhĩtie, hihi angĩkorwo nĩ mehia ma atongoria aitũ, Baba nĩ twahera. Angĩkorwo nĩ mehia ma aciari aitũ, Mwathani nĩ twahera. Mehia ma agu na agu, Jehova nĩ twahera. Twahera mehia marĩa mothe twĩkĩte, marĩa tũkũmenya na marĩa tũtakũmenya, mangĩtũma rĩu niĩ tũtuĩke a gũtorio nĩ guokanĩrio ciũkaga thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Twakaba bũrũri witũ na thakame ya Jesu, thakame ya Gatũrũme. Nĩ twende gũgũtĩĩa mũno Mwathani, tondũ ihinda rĩrĩ handũ ha namba yongerereke nĩ kũnyiha. Na Jehova tũrakwĩtĩkia atĩ nginya rĩu ningĩ atĩ Baba nĩ ũgũtũma gũtuĩke gwa kũrũgama, atĩ rĩu Mwathani Jehova ũtuĩke wa gũtũninĩra mũrimũ ũyũ. Ũka Ngai nĩgetha ũharũrũke o ta ũguo ũrekirie arutwo aku. Nĩ tũĩ ũkomete mũhuto Mwathani haha thutha witũ. Ĩtĩkĩra gũkĩra ihinda rĩrĩ, na nĩgetha ũrie tũkĩũra thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Twagũtĩĩa na twagũcokeria ngatho tondũ Mwathani waigua ihoya ritũ. Ĩtĩkĩra kũrathima bamĩrĩ citũ, na nĩgetha Ngai ũtuĩke rĩu ningĩ Mwathani wa kũmeka wega. Arĩa othe twĩtanĩtio nao gũtirĩ ũkũrwara COVID-19, tondũ Mwathani nĩ ũgũtũgitĩra. Aciari aitũ nĩ ũkũmagitĩra, ciana citũ nĩ ũgũcigitĩra thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Itũũra ritũ nĩ ũkũrĩgitĩra, ona the mighty name of Jesus. Gũtirĩ kũroneka kĩci ona ĩmwe, na twetĩkia ndĩkuoneka tondũ wĩ Ngai wĩ gĩtĩ-inĩ kĩnene, na nĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo Mwathani witũ twahoya. Amen. God bless you. God bless you.